andũ anduthi maranjira salimia wakili sana acio nĩ aratakwa mũno ndamageithia mũno na ndĩmaririkania atĩrĩrĩ he bata wa kwĩyũmba na gũthondeka SACCOs SACCOs nĩ iteithagia mũno andũ anduthi ona teithio gũkũ wĩra-inĩ nĩ tũrĩ SACCO na SACCO nĩ ya kũiga na gũkomba koguo mũndũ angĩhota kũiga kanyamũ hau rĩ nona nĩ egũkomba agũre nduthi ĩngĩ koguo nĩ ndĩrama encourage metĩkĩre kwĩyũmba ũguo merĩtwo no wewe na meciria marĩkũ by the way na youth kwa youth nĩ aingĩ mũno mbere nĩ wageithio nĩ father wa kũrĩa gwitũ etagwo Father Simon Katutha ndageithĩka father ajira ngũgeithie mũno na nĩ mũrĩmi kwanza nĩ mũtaramu wa ũrĩmi wa njũkĩ arĩmaga njũkĩ ena ideas njega mũno cia ũrĩmi wa njũkĩ gwĩci arĩa tũrĩikara thĩ nake nĩ tũrĩaria nake tuone ũrĩa ona no tũmũrehe gũkũ kĩbindi ari ũhoro wa ũrĩmi rĩu tugĩte ũguo rĩ harĩ point wa gweta njega mũno ũhoro wa boda boda niĩ nĩ njamanĩtie thĩinĩ wa campaign ĩno na ngurubu nyingĩ mũno cia boda boda kuma kũrĩa gwitũ Ndũnyũ na Mahiga kuma kũrĩa gwĩtagwo Gatugĩ na Karĩma na Kagica na iria-inĩ tũcamanĩtie na andũ anduthi na nĩ harĩa ũndũ ndĩramera ũguo wauga ũhoro wa kũnyitana tũkorwo twĩna cooperatives cia SACCOs cia nduthi na tutigakorwo na tũsako tũnini tũtigũteithia kĩndũ kĩnene ona principle ya cooperative movement ũndũ wa mbere nĩ numbers cia andũ koguo ndĩrama encourage ta Kagica ndamerire inyuĩ mũrĩ andũ anduthi tiga kũbomu ka group haha na kandũ atano haha atiga kanega stage ya kĩanda akanega stage ĩrĩkũ aca kĩndũ kĩnene kĩega ta Ũgima na cooperative ĩnene wega ina ũtongoria mwega tondũ ũcio nĩyo namba ĩmwe nĩ kũhota gũkorwo ina capacity ya nduthi gũkorwo onako nĩ purchase insurance magũthiĩ magũre insurance na bei ya raithi tondũ nĩ ũndũ wa ũingĩ wa numbers harĩ economics itagwo economies of scale akorwo nĩ part cia kũripe ya nduthi magũthiĩ makombe maheo na bei ya raithi tondũ maragũra nyingĩ wakorwo nĩ nduthi otaguo nĩ makũ approach manufacturer mamwĩre ithuĩ tũrĩgũra nduthi ciganona bei nĩ ĩrĩkũ ũguo ũrĩa tũranyitana andũ aingĩ noguo tũgũkorwo twĩna mũkũkona hinya wanyu wĩ harĩa mũrĩ aingĩ rĩu ngĩcokia kĩũria gĩaku rĩ yuthi twĩ nao kũrĩa Othaya mbere mena mathĩna maingĩ andũ ethĩ tondũ unemployment nĩ nyingĩ mũno ona ũrathiũrũrũka Karĩma wĩtima harĩ mũirĩtu ũranjĩrire ena degree ya architecture no arĩ o mũciĩ so mũirĩtu ũcio nĩ aingĩ mũno rĩu tũgwĩka atĩa ta mũjumbe rĩ ũndũ wa mbere gwamba gwĩka nĩ gũthondeka ĩtagwo database ya mũndũ wothe ũthomete degree ĩrĩa ũthomete certificate ĩrĩa ũthomete tũkona database yo thĩinĩ wa wabici ya mũjumbe yothe andũ acio othe moĩkaine tucoke twĩke atĩa tũtigũtigĩra hau tondũ kuoya data rĩ gũtirĩ solution weka atĩa warehe twethe linkages yani tũmanyitithanie rĩu na arĩa mekaga atĩa na employers koguo ngorwo na staff ũmwe thĩinĩ wa wabici ya mũjumbe wĩra wake nĩ gwĩka atĩa data ĩyo na to kuoya data ĩyo nĩ kuga atĩrĩrĩ kũrĩa kambuni ya Safaricom nĩ kũrahingũkire trainees aya tũgatũma acio kũrĩa jeshi rĩo nĩ marenda kuoya nĩ marenda andũ tũgathiĩ harĩa database no tũkaensure andũ othe othe nĩ matuĩka represented nona koguo rĩ yuthi tũgerie mũno kumalink na mawĩra tondũ mamũndũ no aremwo no wage kũmenya atĩrĩrĩ nĩ kũroyanwo kwa borithi nĩ kũroyanwo kwa jeshi Safaricom nĩ ĩroyana wĩ mũndũ wa kawaida no wage kũmenya ona employers mangĩmenya atĩ wabici ya mũjumbe nĩ ĩkoragwo na puru ĩyo rĩ ona nĩo marĩhũraga thimũ ya atĩrĩrĩ Othaya mũrĩ na plumbers mutigĩtũrehere ũmwe kana nawe gũkũ Nairobi ndũrĩ toro wĩ gũtũ nĩ ũraigua nĩ kwa andũ marendwo mathiĩ nĩkĩo ndauga atĩrĩ kwĩna officer dedicated ndarĩ na wĩra ũngĩ wĩra wake nĩ ũcio arĩ macho wa kerĩ nĩ tũrenda gũthondeka kana nĩ tũkũgacĩrithia akorwo ciĩkuo ICT centers information communication technology centers ciĩkuo no itiraruta wĩra ũrĩa ciagĩrĩire tũciĩkĩrithie angano ĩmwe hihi ĩraruta wĩra twethe mbeca cia CDF tũciĩkĩre kũu ũguo nĩgetha ici internet connectivity ĩkorwo ĩrĩ njega mũno
na no ya doito maku benefit nake na bemwe anake agatuge maranjirire ithu na tungiona wifi ici ri ni turikira ma avocado maitu thiini wake wa internet tugetha thoko thiini wake waja wake wa keri ni kuri andu thiku ici anake anini na iritu anini mararuta wira witagwo online jobs. Mwanake maranjirire we andikitwo ni supermarket in California na no aguko Nairobi. Koguo undu ucio ri tutware kuria matura-ini anake tumandikwo online jobs ici nigetha riri tocio ri ndago horo wake ri arutaga wira andikitwo ni supermarket wira wake no kurora tu computer uri arauga iro ni gana maingira thiini wake maingira thiini wa supermarket Kenya supermarket California no riu ona mundu eka shoplifting ri waiya mugate kana nguo ri aina kana bare nako akahurira security ciriki akauga kadere ya ina shati ya green ri tamiroretwo ni ekira muhuko kia shoplifter maira tamashina ni maingi muno magikate wa gatatu ni ngugacirithia ta mujumbe uhoro wa mathako na tukuhuthira kigina kia National Government Constituency Development Fund CDF ni hakoragwo kindu kia sports hau CDF ni maundu matatu ni ya security ni ya githomo na nginya mathako no uria kuri ni atiriri mathako ni marekwo thaya niguo no iheyo iria anake amaraheo ri ni besha nini muno tariu wiki ithatu igiri thiru uguo ni kwena mathako no raigwa ati timu ira yahota ithakite yunangitwo maguru na ciara aikwinu kona ngiri 40 koguo ta mujumbe ni nguthondeka mathako macio festival o mwaka na tumita tuthondeke airitu anake football volleyball netball arafu twikire kimanjika kia besha nyingi ta kiheo na niguo ndirera aginya andu maranjitete harambia Green Santos ona gutika dia hotire guthino ndagitumanire ati ligi citu riu tutigucoka kuheana icio prizes icio nini uguo tukuongerera besha tondu ciikuo besha ire irehetwo uthaya cia CDF mwaka uyu kuma 2017 kinya 22 ni milioni 620 million Kenya shillings cia mathukuru cia mathako na cia maundu macio muraciririo ni tango njiri na ndimuikari wothaya na ndi taxpayer wothaya besha icio ndiraciona thiini wa macukuru ndiraciona na nikio ndirauga ndimujumbe mashukuru ningo magacirithia weru tumake weru to gwaka karathi kamwe aca kana kage kana kioro kana ki unyite shukuru wothe yako kuma kiambiria nginya muco shukuru ni ciakitwo na irikuo no kiragita either ni tiganeirio kana cigekwo partial tokenism kaundu kanini muno ta kihugiro no kioro no riu tunyite shukuru yothe tumithondeke turari horo wa shukuru ta cigana cio thaya okay ndina na mbeo ndake no hai no ni njui to ni ndicithirurukite ri ni kuri gikurwe gikurwe ni njui ona ti guthiminde no cio ni uma ti guthiminde ni ndoro uria tweragwo primary rucio mugoka na mai na muhu 2022 so shukuru thiini wa miaka 10 mihituku we have gotten a road deal na bia ni ciukite thiini wa thaya kuma 2013 ya 2017 twaheirwo 341 million no mwethura cidana nake ne wari chaimani wa CDF idio no warora mashukuru ni ukuyuria ibesha icio ciathire ku ona riria mujumbe witu arari guku ri aikari handa ikairite ri augire hindi yo ya 2013 ya 2017 ri kirathi kimwe gya kona milioni cigana milioni 4 niguo augire aikaire hati uguo tindauga so utongoria ucio niguo ndirenda kweheria turehe utheri na waragania hari uhuthiri wa bia cia CDF na nieta mujumbe andu ni marionaga besha icio uria cirahuthika haya thank you no agithio ni ndagitari Paul Kifisho okay ndagithika muno mwenzangu ndagithika muno asante daktari mutanaga learned friends yes ona ndo yangi ni learned diothe tiatinira ukiga learned ri ndurauga ndagitari ti learned kana tawe mumerekia ndu learned andu othe ni learned to ni wira uria raruta
gavana rĩ ni ndingĩruta etiguo so o mũndũ nĩkĩ o mũndũ nĩ ohĩgĩrĩire na ũrekaga atĩa na ũrekaga ona mũrĩmi nĩ mũũgĩ mũno na ũrĩmi wake mũndũ wa boda boda nĩ mũũgĩ na wĩra wake tarĩu nĩ ũngĩnenduthia kĩroko no ndenge koguo lana nĩ tikuga atĩ mũrĩ hau igũrũ ũguo aca haha twĩragwo ũhoro wa thaya rĩ nĩma atĩ mũtirĩ aingĩ atĩ mũrĩ andũ mangĩyũra mbathi cigana nĩma tũtirĩ aingĩ na thaya nĩyo ĩretwo iria citagwo protected constituencies na ikerwo atĩ nĩrĩthiĩ cithire no ndĩrakĩũria atĩrĩrĩ ũthaya tũrĩ history nginya ya kũruta president Mwai wa Kibaki ũrĩa hĩndĩ ya mathiko make Ambassador Muthaura augire ũyũ nĩ the father of modern Kenya ona William Ruto noguo augire atĩ mũthuri ũyũ tũrathika ha is the father of modern Kenya koguo ũthaya na Kibaki citingĩtigana koguo niĩ nĩ njĩrĩte andũ ũthaya atĩrĩrĩ atĩ ta mũjumbe ũthaya tũtikerwo tũingĩre tetu tũtikerwo tũingĩre mũkũrũ-inĩ nĩ tũkũ protect constituency itũ itũre mũtaragĩkinyia andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩũmba constituency ikĩrĩria gatiba rĩ article 81 nĩ yugĩte ũhoro wa equality of the vote ũigananu wa kura wa kura tondũ rĩu rĩ nĩ kũrĩ constituency ci kũrĩa gwĩtagwo North Eastern cina andũ 14,000 icio nĩ ciathira kana nĩ irathira hihi icio kũrĩ ingĩ cirĩ Vihiga cina andũ 150 million Ruiru 150,000 sorry Ruiru nao over 180 voters koguo rĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo equality of vote nĩ kĩndũ kĩega mũno na onakorwo BBI nĩ yathirire rĩ nĩ kũrĩ maũndũ marĩ mega mũno na mangĩateithirie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo Central Kenya neno nĩ one man one vote one shilling one man one vote one shilling ona tũngiuga ũteti tuge atĩa ũndũ ũngĩateithirie arĩmi andũ aitũ a Central Kenya nĩ one man one vote one shilling tondũ ũguo rĩ kura ya Ruiru mena andũ voters 150,000 nĩ yaigana na ya Banisa mena 14 ũguo nĩ kuga atĩa mũjumbe wa Ruiru rĩ ona akĩheanaga basarĩ rĩ aheanaga 3,000 2,000 ũrĩa wa Banisa rĩ ciana ciake arathomithia na mbeca icio constituency ciothe nĩ ciaheo 109 million ciothe 109 million no Banisa agũthomithia primary mũjumbe wa kũu agũtwara nginya secondary na agũtwara nginya kũndũ gwĩtagwo university no mũjumbe wothe anohenire 3,000 nĩ weka wega tondũ no solution ĩrĩ kũrĩa kwa one man one vote one shilling no mũrengo waku wonekaga ta ũiraga ngoro nĩ ũhoro ũcio rĩu rĩ ndũĩ no nginya ũthikĩrĩrie ũrĩa andũ marauga na ndũiraga ngoro kĩrĩa maugaga nĩ atĩrĩrĩ arĩa mena kũrĩa matigatunywo matiraga ngoro mauga arĩa mena kũrĩa matigeke atĩa matigatunywo ũguo noguo tũkuga matigatunywo no ningĩ amatarĩrĩ maambatio manyitana na kĩ na ayangĩ haya thengio twĩna ndagĩka igĩrĩ cia kuga ũhoro wakiri Patrick Ngũnjiri na ũkiugaga ũhoro nderwo ngwĩre well done nĩ mũndũ wĩ kũrĩa Kagere Catholic Church nĩ ũndũ ũrĩa wacira ndanauga rĩtwa rĩake no arauga well done wakiri Patrick for your presentation from Kagere Catholic Church ũria wakiri agĩkatia na cukuru wa Kairia Primary nĩ cukuru o kũhunyũka mũno kĩu nĩ ndacokia kĩu no wari ũhoro wakĩo na Daniel Mwai Kairia Ngũmitu Academy Daniel Mwai class 93 nĩ akũgeithia thank you very much Mwai acio nĩ andũ akagumo atĩ wakiri and appointee well done former school captain Kagumo nĩ akũgeithia ndarĩ school captain Kagumo no tongoria ndambĩrĩrie tene nĩ mũndũ wandĩkagwo njĩra nĩ akũgeithia ndarĩ school captain watching from Lang'ata nĩ mũndũ ikaraga Lang'ata no wakwa nyũtha ya roiga nĩ akũigua ũrĩa woiga ngũrani ya Ngũnjiri na arĩa angĩ mararũgama nĩ ĩrĩkũ ũkiugaga ũhoro na ngwendithĩrie rĩ ũhotanie tondũ ndikuona ciumia ici itigarĩte ta ũgũka gũkũ rĩngĩ na wagĩtuĩka rĩ
wagituoyagira thimu ndikambate icio thengi muno hari mundu uria ungihota gukorwo akirugamirira uthaya wega effectively na akihota gukorwo agitimiza role cia mujumbe aria marugamite ni ngujiri tonda kuga niwe ungihota gukorwo best kurugamirira uthaya tondu wa history yake uria rugamirira andu acai na uria aramerira na uria arauga ageka koguo njitikitie ni best candidate uria urugamite thiini wa giti gio thaya na ndina manifesto njega muno ya wira kihoto tonga wira kihoto tonga kuri utari nginya na manifesto yake no arairaini akamuhe besha koguo wira kihoto utonga neo ni nyamu practical na nirehete besha thiini wa thaya already nirehete koguo ni ndina manifesto uria njega fiu ya gutwara uthaya haria twatigirwo ni Mwai wa Kibaki niguo good thank you muno no ngiuge ni wega muno na ni undu wa uria session ino ithite na mbere kurugama na arimi ni muwi ni twathire rugendo rwari rwitu muno rwari wa macani no session ino ni yarugamire na kiuga ni kuhe mukuria voice yake na ni wega muno na nie ngwirira andu thaya ati ni ngumaruta mahe wira ni ngumarutira wira na ni ngukorwo ndi available na wira wakwa ndikanengera andu angi ati PA kana andu aria mandikitwo thini wa office ni ngawajibika ta mujumbe koguo thank you muno asante sana na ni ngugicoka thaya twehe campaign na wagithie kuo magaithia muno ni andu ega ni andu nyendete muno no ka muico piu ka ndagika imwe ri ni turerwo horo wa thuti ukuga ati hau akiri niguo tukugite haria atiriri rita riri kwanza thaya tutirathura thuti tondu thuti ni already ni tuguithitie kuma 2017 nginya riu igatuguithia fiu makiria turathura thuti iretwo mix and match gutukania mix and match hara iguru president ira makwenda wakwa ni William Ruto aria marathura ucio ngino wega hangi ha mujumbe tumasithie turamacithia na Patrick Gonjiri Maina ari na baigire thini wa ballot ni yumite na baigire no ta imagine ugo ehumbete thuti ugo ri na ni ode wikireta igoti ri hano oi na tai hano oi na shati hano oi wahana ati umuthi ndekiro no rucio ni njikagira thuti itagwo broken suit ona enda na gukora na thuti broken na thuti broken ni koragwo ri thaka muno mundu ona kene koragwo ri smart no ungikiona thuti ndira ino emwe ino ndira gutwarire wega ri ni ya mikire mistake twekire thaya ri tutingicoka hau na niguo tumite turauga ni mix and match uthaya wothe marauga thenya niguo thank you muno ucio ni wa Patrick Gonjiri na wakuma kuria kundu gwitwo uthaya county ya Nyeri ngikwendithirie mahinda mega asante sana good njore gwa githithiuka nigetha twarithie na mbere ohoro ungi wa bata muno ukonie mwiroreri witu haria uri uhoro ukonie ugima wa mwĩrĩ ona ũteti tondu indo ici ni twaranaga na egukorwo na mugeni witu gwitwo Dagitari Peter Bai arari munene wa ugima wa mwĩrĩ kule county ya Murang'a no kuhinda riri aracaria giti kia governor wa county ya Murang'a na kiama gitagwo usawa kwa wote nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe kindu thoire wa kirinoke no meme